Arutwo makiroka kuhingura thukuru tamu ya mbere kwambĩrĩria Jumatatu tarĩki 6 Januari. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Minista wa Gĩthomo Gamba Migos ya tarĩki 4 Januari yugĩte atĩ mĩbango yothe nĩ yarĩirwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi ya 9 matigũkorwo na thĩna o wothe. Harĩ irathi 16,000 iria irabataranagia, Ogamba augĩte gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana gĩacio nĩ irĩkĩte, na kũrĩa itarĩkĩte arutwo nĩ mekwamba gwetherwo ũikaro wa ihinda. Athiĩte na mbere kuga atĩ mabuku milioni 9 ma arutwo a ngirĩndi ya 9 nĩ marekereirio, magĩtanywo gũkorwo mothe marĩ thukuru gũkinya arutwo makĩhingũra Jumatatu. Nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo gĩtinatharara, Ogamba eranĩire atĩ ciringi bilioni 48 na milioni 379 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca cia mwaka mũgima wa gĩthomo nĩ ikũrekererio, na iria igũtigara gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana ikarekererio tamu ya kerĩ, nayo tamu ya gatatũ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 20 harĩ igana nĩguo igatũmwo. Harĩ mbeca ici, gĩthomo kĩa mũthingi kĩgaĩirwo bilioni 4 na milioni 127, gĩthomo kĩa junior secondary nakĩo gĩkwamũkĩra bilioni 15 na milioni 327, nacio thukuru cia secondary nĩcio ikwamũkĩra gĩcunjĩ kĩnene iria ciringi bilioni 28 na milioni 924. Hamwe na ũũ, Minista wa Gĩthomo no augĩte atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ megũkorwo makĩrekererio ciumia 2 iroka, na akaririkania aciari kwandĩkithia ciana ciao mũbango-inĩ wa ũrigiti wa thirikari wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.